kiania na ukahinda gatakiri coho anigetha tukimenya kuria mauma uria maundu magikarite na ni haha ngoro ngikumenyithia ati tugukorwo tukimurika maria mekire uritu magatheti-ini na oho ni tugukorwo tukimurika maundu maria mahiuhitie ciande guku bururi-ini tumite thiini wa weekend micemanio mingi irakorirwo gitabanio thiini wa weekend yo ingi no iragithie na mbere kwina mucemanio kuria mwena wa Naivasha utumite kugie na ngucanio nene makiri iguru rigie BBI nayo aria marari kuria mwena wa Central Province kana gicigo gatagati ga bururi muthenya wa ira nayo magitongorio ni Deputy President William Ruto marakorwo magikiuga gaka reto gathinikania ndio niki ni BBI rero oguo ine thirikari irehura kana ki tondu ruri Deputy President akire thirikari-ini mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akire thirikari-ini nake ndarakiuga ni kwega guguthia ati riu hi thutha wa ndugamano ino yothe reke twambe tunyitane na ageni aria ndina thiini wa studio na nigetha tumenyane nao na nigetha tukorwo tugikiambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi tondu riu aritigietegirira muthamaki no ni ngunyitite ugeni muno makiria na nigetha tuthie na mbere na gukiaraniria na no ndumire mendekiria maku kana ndumiriri yaku kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya ona no uhuthire Facebook yakwa Maina Kihumo tukiaranirie karibuni sana. Asante. Ni muthenya mweru na ni kiumia kieru na ni wega muno ni tondu ukorwo mugitikira guka ni tondu ingikora handi wiki dio ringi no gode na ihinda iritu muno makiria na hatiri nganja ciuria na wicokeria koguo nyambe ni munyite ogeni kenyambe nyite mundu muthuri timu athi na nigetha ugeithie mwiroreri no kimwire haria wakiuma hana ati mwirore wa Kameme ni ndakuithia muno rucine rwega Ngai aturathimira o ringi na tukiria wega na tondu ena matanya maitu mega na ithui ni tumugoce na tuikare nake na muno andu agwitu kuria Kabete haria wa Ngigi ndamugeithia muno Kahapi na andu aku na andu ciothe nditainwo nao me hau ni ndamugeithia muno rucine rwega na mwathani amurathime muno mutheo wakwa ni igua kenete muno uwe na miaka 86 ni igua kenete muno kwiroragira rimwe Kameme no njiraga ni mwanjagia tene gawira na guo tene mugaita na ho hamari na guithia muno muthe uri gare mucii na maitu thank you muno makiria Dagaro kwega muno Mr. Maina ngwajana kimonimoni jokanya na mkamaunti Kisumu Siaya Homa Bay Migori wan Kameme ka to ma Craig Jogi nkechwan jokanya klachiel erori yothe ya Kameme kiuma githungu ni dramera tunyitanire undu umwe twi thirikari imwe na muturire one umwe no nginya tunyitanire nigetha tutige bururi wi mwega kwi andu aria angi magoka twehera kuratuika gacungwo karokire kweheria mutumia mukuru thirikari-ini asa turokire guteithia thirikari na he mundu no menyi nyumite ruguru kuria kugia atumia eri ti undu munene kana ti undu wa magegania muthuri no era mutumia wa mbere he kacungwa karoka wira waku ni kwira gacungwa karoka giti giaku ni giki hakurugira ni haha na muthuri endago eni na riu twoka hau twokire kuhura andu kana kuhurana kana guikarania kiu nikio kiuria njuragia mwena ucio maugaga ni twokire kumaikia nja tuko tukimurika ndeto tukimurika maundu maria marathie na mbere ni agiria gwitetera no kuroneka terire mutumia mukuru amba wehere ona ni urite ito matuko maingi odigejera muno to ndarakirika nirore ati mundu ona mutumia na kindu kiega na ekoiga eri matuikaga omwe riu wa keri ndio hangithie ni ala utuike na henongi tondu ndiona handu kirekano kiroiga ati atamagituika mundu omwe ni matuika omwe ungi no haro ndio aguka guthukia ari kurehe mbitika na mbiririka aya tugukorwo tukiingira thiini wa gatheti-ini citu imwe kwa imwe ni tondu wa mahinda nigetha tukorwo tukamirika maria mekirirwo uritu rucini rwa umuthi tukiambia na gatheti ya People Daily gatheti karatathi ka mbere karario horo wigie governors gukorwo makiuria kugie na lockdown kana watho uria wakorirwo ugikirwo wa hau kabire kana uria wakorirwo ugithengio ukorwo ugicokererio horo wigie mawatho horo wigie curfew ikorwo igicokio riu yeherio mathaa ma thaa 5 irehwo nginya thaa 1 na maundu matiganite ukorwo ni irabu ikorwo ikihingwo mikawe ikorwo ikihingwo macio kana ni mendekithia makanjo ya ma governors iguru rigie itajire mwe ya kuhitana na kuhurana na kuhukia murimu wa covid na uria uthiete na mbere na kwiyukiriria na kuongerereka na njira nene muno makiria
ngoroge kumenyithia ati nigetha ukorwo kiamukira mohoro maya turario horo wamo ona mbere ya nginyite haha kumaria no ukorwo kihinya *550*4# na utume thimu-ine yaku na ni ugukorwo kiamukira mohoro maya thima People Daily magatheti ya People Daily mariukaga imwe kwa imwe thiini wa thimu-ine yaku mothe uri ogwika no guthie thimu-ine yaku hinye *550*4# na ni ugukorwo wi mundu urakimenya uria maundu maragithie na mbere. Gatheti yo ya People Daily hari iguru ni haroneka ni harario horo wigie ngayukano ironeka gukorwo iriho gatagati ka medekithia ma BBI na abunge ni magayukanite riu nao maganja ma governors kana ma governors ona ni mararegana na riendekithia ria ugai wa kigina ni tore maroiga ni kuri na county imwe cigukorwo ikihinyirika na njira nene wona watho uyu wakorwo ukirutithio wira. Senators gukorwo makira DPP akorwo akirutithia wira kana akorwo akiambiriria thitango andu aria othe ma accusetwo kana makuruhanitio na ngukumio 60 graft cases masira kuma 60 kuratuika wabici ya DPP ni komete muno makiria na uguo riu senators marenda wabici ya DPP ikorwe kiarahuka. Tanzania kuranunga bara thutha mungethaniro gukorwo kiuria andu makorwo makiyumiria na kururungana magitetia githurano kiria kirakorirwo gigithie na mbere akoria Makufuli arakorirwo akigwatira uhotani munene muno makiria wa kuma gicunje kia 84 na thengio muno makiria tugukorwo tugithie na mbere na tugukorwo ni ndakorwo ngikumenyithia uria ungika na nigetha ukorwo ukiamukira mohoro thiini wa People Daily ni ndakumenyithia uria ungika na uguo witikira gukorwo ugika uguo na nigetha ukorwo ukiamukira mohoro maya ni tutigotha ukorwo tukimahinyia mothe na gwiciria tutana gicangira hanini nyambe mureke gatheti ya Star iroiga stage set for divisive BBI campaigns riu uhoro wigie ngayukano thiini wa BBI kana ni kunyitwo baru kande kunyitwo baru kuroneka tari ka ground karathondekwo ka uhoro wigie gukorwo kwina ngayukano ni tondu kwina aria makiyumiritie na kuratuika aria maranyita baru matirenda gukuruhania aria mataramenyita baru makimaiguithie gitumi gia kiria kigituma makoro makinyitanira na uguo ndeto yo ni njikirire urito muno makiria thiini wa karatathi gakana na gagatano ga The Star na hena bica ihuritwo njega muno makiria hau thi ya mutongoria wa bururi na muthikavu munene wa kanitha wa Anglican marari na anniversary ya 50 muthenya wa ira kuria mutongoria wa bururi yakorirwo ikihutia maundu mege mainie nginya no horo igie covid na aragathiriria kanitha ni tondu aitemiriria ikoragwo igitema hari utongoria wa bururi uyu. Tuthie na mbere thiini wa The Standard twambe tumureke maria mekireirwo urito muno karatathi ka mbere na maroiga ati andu a Ruto left out of BBI power talks. Miario yathie na mbere ironekana gukorwo ya kwarira giuthi kwarira gitama iguru rigie mwerekera uria BBI igukorwo igikioya na ni urakiona atongoria matiganite mahuritwo mbica hau na ni maranegena maroiga ithiu ni turahingireirio nja. Ungirora ucio ni Susan Kihika ni senator wa kuria Naikuru na aroiga matina korwo magikuruhanio thina wa mucemanio urathie na mbere kuria mwena wa Naivasha na arakiuga kuronania BBI no tia gukuruhania andu ni akomate nake mundu uretwo Cheragei wa kuria Nandi senator onake aroiga ni araigwa kwina guo no tiete koguo acio ni aria makoretwo makionania consensus yao cia gukorwo matakuruhanitio thiini wa mucemanio. Hena Caleb Kositani uyu no akoria ni mubunge akoria Soi na Mithika Linturi kuma koria mwena wa Meru no hau kianda hanini nao aria marakinyita mbaru BBI na aria marari muvango-ini wa mbere gukorwo magitana giikaro kana gukorwo makiuhandu makorwo magithie kuria mwena na Ivasha maroiga kwina ritiriti enge gugiukai ni magieterere wengi goka ino matigukorwo magikuruhanio ino ni andu aria maranyita mbaru BBI no ni kuri nengi ni magieterere igagiuka miario no yaritio ni senator wa kuria county ya Murang'a Irungu Kang'ata na mundu wetwa Milio Thiambo akiuga aria marahura BBI magikuruhanio horo wigi atumia na senate matiramenya uria maragika. Maina Kamandaro igatirire gutire na miario ni kiheu giki koguo gutire hindi tugucokia riko tuongerere mai irio ni gutondora igutondora iyo ni ngatheti
ya the standard. Aya ndimuregererie kanya ndagikemwe nigetha mukorwo mugikiario kaundu iguru rigie maundu maria ndakorwo ngihitukira ngathiti-ini citu. Twanjie no riku no ciothe no akigwa kwira mucemanio wa thira mbere no twambirie uhoro wigie governors gukorwo makiuga no gukorwo makiendekithia kugie na lockdown. Gwiciria andu ni monete ati Geretha ni marahingire ni makuhinga Geretha kuma umuthi wiki inya gutiri kuingira gutiri kuma na andu marikare mucie ora twekite mweri wa wena guku Kenya na umuthi tuna munyaka to ndagitari haha tondu ndagitari akiaria ni akwaria akiugaga uria turaigua ndagitari ni njioru ICU ni njioru no riu ni thina wakwa ni gwiciria atiriri maundu ma tureka ri ni marateithia tondu tuga tuhinge ri ni guturateithia kuhinga andu matige guthii utuku tondu kinguki kiho atiri nganja na kinguki Ngai ni atuteithĩtie muno giakorwo gitiratuhura ria kirahura mabũrũri maria mangi no he maundu ciuria ndito muno na andu aria marugamiriire undu ucio matiratuteithio na ni gutuhe uhoro ucio tariu arora namba iria onio ni wangeci haha andu amonekete mena mwanu mucio ni 59 aria mahonete ni 37 uria kia mbere mundu yuragia taithio andu a mathabu ni atiriri ina wacio ndu 2022 meha tondu aria makuite ni andu 1000 iyo kwa ina andu 1000 na igana na kindu umuthi kuma ira kurai na andu 585 namba ici irakorogwo uguo niki na ni tuwi tondu ni ma kinguki kiho atiri nganja no namba ici turaheo ri irathi atia number 2 maundu ma kuhinga ri ni marateithia to Tanzania i haha na tutikahena ni atia tondu ni ahingire media nikio tutaramenya uhoro tondu kwa andu marakua ri ni tungimonete tariu radio ka ni muronire video irokire cia uhoro wa githurano no andu maranena uhoro wa rigging cia kuma Tanzania gukora andu marakua pap all over ni tungionete so hena kiundu kinguki kiho ni kiratuhura atiri nganja no riri ni twiciritie view uria twagirwo gwika nigetha twike ati twiteithie tandu ndagitari ugicokagia riu concern imwe cia muthuri ugwitwo Mwathi ni legitimate ni concern ya mukenya uria wi haria wendagia nyeni haria thoko ya Ruiru na uria wi Githurai ni Kenyan wa kawaida kinguki kiho na no njuge ati nie mwene ni nyonete arwaru ti umwe na ni aingi aria manoka guthondekwo na ni nyonete aria maracokire guka second phase ino na nio njuge ati ona ira station ingi ya Kenya dracoka kumera ati he mathibitari itonaga ici hurite he mathibitari ndonaga ina andu 20 ndiri akinyia andu aingi no tha ici mathibitari macio ni maihuru in fact one of the hospital ndirathire ku last week kindu Friday ndirarora kuihurire ndauga Ngai isolation ciothe ni njihuru wakora taru second floor ni isolation yothe na ni njihuru hena thibitari iha Nairobi wiki igiri hituku he hindi nginya ward ya medical ndari na murwaru ono omwe one weekend one weekend kuga Saturday na Sunday mari na arwaru 8 a covid othe 8 nonde dikuga ni thibitari rike tundu wa guoya nona andu 8 acia 8 ri mokire ni ndu wa thina ucio irari ni ndirahurirwo thimu ndi mucie one of my friends atengeretio thika ni murwaru githuri ni kihinganite na ni kimwana kia miaka 32 githuri ni kihinganite gwatuika riu ni x-ray kwa akeroti njega na riu no ekire atia no testirwo covid na TB tondu riu ni ta pneumonia ni ro nginya ma test igire differential diagnosis mamenya ni iriku no chances ni kuga atiriri mundu wa miaka 33 utari warwara mirimu mingi niki kiranyita githuri giake kiuria kiu ni kiandu mareyuria koguo no njuge covid yeho no kuhinga Kenya ndikuruta wira urahinga yake haria tukinyete a community level na Kenya ri ti Europe nguga Europe ni undu riri kuria andu ni mehotete ni mahea nginya kindu gitagwo food stamp Mwathi ni ana travel ni aramenya andu ni mathia makaheo irio Kenya wahinga then
ũgũthũka makĩria ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ kũ strengthen kĩrĩa kĩahĩtũkirio nĩ kĩarehirwo ĩtagwo presidential nĩ gĩthũngũ kĩraga he watho president arutaga hau tagĩrĩire mbunge ũrĩa watuĩkire atĩ mũndũ wa gwĩkĩra mask agachanjwo mbia fulani kĩ maũndũ macio nĩ ma strengthenwo na thigari makorwo thigari na ti thigari aya tũmenyerete nginya akanjũ tondũ o nĩo marũgamĩrĩire social kũrĩa thĩ nona ma strengthen o ta ũrĩa Nairobi ũngĩateire karatathi thĩ wanyitagwo nĩ mũthigari wa kanjũ ũgũtua mata wanyitagwo nĩ mũthigari wa kanjũ gũthiĩ nginya na kũrĩa atĩ wakorwo ũtarĩ na mask mũthigari wa kanjũ nĩ agũgũteng'eria tondũ let me tell you rĩu ĩ community level na andũ arĩa nyonete mathibitarĩ arĩa mena makĩria metagwo ma naso pronto rĩera nĩ age ĩno extreme rĩu ndĩroria atĩrĩ by time tũrakinya January nĩ andũ igana magakorwo mathiĩte na rĩu mathukuru rĩ rĩu nĩ tũrona rĩu mathukuru nĩ mahingũre na kwĩna arwaru thukuru icio itiagĩrĩirwo kũhingwo tondũ imwana no i-sustain nĩ ikũrwara nĩ ithondekerwo kũu nĩ ikũhona no rĩu rĩ angĩkorwo hena mwarimũ wĩna mũrimũ wa mũrimũ ũngĩ mwarimũ ũcio ta nĩehere thukuru ĩyo nĩ arĩhwo mũcara mũciĩ kana kũrehwo mwarimũ ũngĩ mwĩthĩ endere na syllabus tondũ tũtirenda andũ mathiĩ ta rĩu mwarimũ wa tononoka akuire nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrora age yaku ũrenda gũkenia ũ koguo andũ nĩ merore na mathingate mawatho toguo twakĩrwo mũrimũ wĩkuo ũcio nĩ ndagĩtarĩ tũraria nake na no igua kiugo ũrĩa mathibitarĩ maihũrĩte tiga gweterera nigetha ũthiĩ kuo ũtwĩrage ũrĩa wonire kana ũrĩa ũkorire na maũndũ macio nĩ mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ngathĩti ya Daily Nation na makiaria ũhoro wĩgiĩ thogora mũnene wa kũrigita mũrimũ ũyũ wa COVID-19 koguo ũmenye ti kwega ũgũthiĩ ũrware wambie kũrigitwo rĩngĩ twĩkĩrĩrwo hau nĩgetha ũkorwo ũkĩona andũ hau mahũrĩtwo mbica na gwakorwo wĩtarĩrio mathogora marĩa rĩngĩ marakorwo andũ makĩrĩhio na kũratuĩka andũ arĩa mehĩrĩirio na marĩ hatĩka-inĩ nene mũno makĩria marakorwo makĩrĩha kuma ciringi 150 na 850 na o mũthenya mararigitwo na ciringi 12,000 na 570 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria koguo nĩ wega kwĩrigĩrĩria andũ arĩa matakĩhĩrĩirio rĩ mena tũndaririo tũnini 950 o mũthenya na ũrerwo atĩ gũtirĩ na dalili no wĩna mũrimũ ũmenye 900 koguo nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria no tũkorwo tũkĩhũga maũndũ macio nĩgetha tũrigĩrĩrie na tũgĩcokereria tũthiĩ rĩu ũhoro-inĩ wa BBI the big BBI split nĩguo ĩkĩrĩire na wakĩona nĩ atongoria twakorwo tũkĩaria ũhoro wao hau na tũtanaingĩra reke nyambe menyithie mwĩroreri atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate nĩ kambuni tongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ mabati ma geji ya 30 mena mĩthemba ya ĩtiganĩte ya mabati ta Pentatile, Pentalong Tile, Pentabox, Pentacave na mabati maya mokaga na marangi matiganĩte na matihunyũkaga ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi no gweterera thikũ 4 tu kuma wa mahe order mabati maku makorwo magĩũka rĩha 50% deposit na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha mabati ma Kenya gwaku gũtirĩ kambuni ingĩ ya mabati ĩraheana ũtungata ta ũyũ no ũrĩhe na installment na thutha wa kũrĩkia kũrĩha ũkorwo ũkĩreherwo mabati nginya gwaku hatarĩ na marĩhi ma thogora wa transport mahũrĩre kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399 ningĩ no mandĩkĩre kũgerera email nĩyo sales@pentaMabatiFactory.co.ke tũke ũhoro wĩgiĩ BBI no ũrĩa maũndũ maraikaria weekend nĩ njũĩ nĩ ũrakĩhoneire BBI ngũcia nĩ twarĩtie nawe o mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra BBI rĩ nĩ mũkenya ũrĩmbĩkĩrwo ũracamũkĩrio cenja cia marigũ tondũ andũ nĩ macemanirie njokerero rĩngĩ makĩaria makiuga kwĩna thĩna mũnene thutha wa gĩthurano na makiuga nĩ makĩikara marĩ erĩ matiĩtire komĩtĩ ĩtũkĩheo ũhoro marĩ erĩ makĩbanga maũndũ kenda marĩa meciririo wenyewe nĩ matũma thĩna ũcio umĩre thutha wa gĩthurano macoka magĩthondeka kamĩtĩ na ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ Kenya Gazette
ndona wakiri wa kũnjiguithia ũrĩa ĩyo yatuĩkire legal gĩceria no hau tio tũrarĩrĩria tondũ Kenya sheria nĩ suggestion ndĩkorwo ĩ ya kũrũmĩrĩra especially in leadership rĩu mathiĩ kamĩtĩ ya rĩthĩ marokia na document ya page 230 na document ĩyo nĩ meciria-inĩ makwa nĩ opinion yakwa ndĩrarĩrĩria gĩtũmi kĩhonia kĩa maũndũ marĩa makĩte atĩa matũmĩte nyamũ ĩyo yanjio mbere na tũrekire nĩ gũthondekerwo maũndũ maingĩ help marũni ma ciana cia cukuru I don't know hau ũrĩa marirĩta na haro ya kĩrĩa tondũ katiba ĩrĩa ĩho rĩ nĩ hotete gwĩka kĩ maũndũ macio na gwĩciria hau nĩho he ngayũkano gatuĩka rĩu kũrĩ andũ marenda nyamũ ĩyo yarĩrĩrio ĩmenyeke atĩrĩrĩ nĩ ĩrahutania na ũrĩa yagĩrĩirwo kũhutania kana ndĩrahutania na ũhoro ũcio no rĩu ĩgatuĩka nĩ yathiĩ harĩa rĩ metha-inĩ rĩ igatuĩka nĩ kĩũndũ gĩa gũthakĩrwo gĩciaca na rĩu nĩ gũthakĩrwo gĩciaca ĩthakĩrwo gĩciaca ĩthondeke nyamũ ĩtagwo referendum nĩgetha referendum ĩyo ĩkorwo nĩyo euphoria ya gĩthurano gĩa 2022 hau nĩho andũ makethondeka mũno makwĩka atĩa makwĩriganĩria rĩu mũndũ ũralũzi ũndũ-inĩ ũcio wa ngucanio ĩyo nĩ Wanjikũ tondũ Mũkenya agũtigwo o harĩa arĩ tondũ itu nĩ mũciĩtaga atĩa itanga cia gĩciaca irarũĩra harĩ tondũ rĩu nĩ ta gũkinya marakinya kĩ Wanjikũ makĩaragĩrĩria na ndaigua andũ aingĩ mũno nginya andũ athomu makĩenja kũ justify ũhoro wa BBI makĩmĩrega ngona tũtireciria wega as a country harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na hau nĩho ndĩrona twĩna thĩna tondũ siasa nĩ iranjirie even in the midst ya corona ĩno siasa nĩ nyanju completely ona tũkiugaga rĩngĩ ũrĩa mũrimũ ũtambire no igũrũ rĩa bwana Mwathia roiga ndaigua na ĩyo nĩ suggestion yake niĩ kuma ndaciarwo ndagũcoka kwĩmenya ndacokire kũmenya Kenya ĩkoragwo divided mũno ndiamenyaga ũguo rĩrĩa ndathoma ndĩ gũkũ Rũirũ tondũ niĩ ndagĩthoma ndĩ mwĩthĩ kũhe maũndũ ũtangĩmenya the minute ũrambia kũingĩra secondary nĩ ũkwambia kũrealize theory woĩ na maũndũ macio manjĩirie kũ na makinyire harĩa twakinyire atĩa hau niho twagĩrĩirwo kũrora tũrore twĩna document ĩtagwo TJRC nyita document ĩgwĩtwo TJRC ĩno yugĩte atĩa document ĩkuga ya mĩgũnda yugĩte atĩa ndũng'ũ report na ma document maya mangĩ haha BBI-inĩ rĩ ũngĩrora maũndũ ma divisive rĩ nĩ ũgũkora handũ haugĩtwo document ya TJRC na ya ndũng'ũ na icio ingĩ nĩ tũgaikara thĩ tũhingũre okay ĩyo nĩ statement tũkamĩfollow atĩa secondly nĩ ndirarora leadership nĩ kĩndũ kĩnini mũno kwĩ maũndũ-inĩ maya maũndũ maya mothe manjagĩria handũ kũgaya ũtonga wa Kenya tũgayaga atĩa niĩ gwitũ nĩ Siaya onokorwo ndĩ Mũrũirũ mĩaka 30 kĩndũ kũrĩa gwitũ Siaya rĩ gũtiarĩ bara nĩ ngũkwĩra Maina atĩ twathiaga na ngari o ũrĩa waiguaga nĩ ma twakinya Siaya town ĩyo nĩyo mũico no mende na kilomita ingĩ cia kũingĩra na kũu thĩinĩ no gũtirĩ bara kwarĩ na maũndũ merĩ ũkinye Nyarĩrĩ kũgũrũ makilomita na makilomita ũkuĩte mĩrigo umĩte nayo Nairobi gũtiarĩ nduthi kana wethe means mũgũkinya gĩcagi na kuma kũ nĩgetha ũkinye Nairobi twakĩraga thaa 9 nĩgetha ũkinye main town cia by the 1 mathaa mana magũthiĩ magũrũ divisive politics yacokire ĩgĩtua mĩena ĩngĩ very poor na nĩ ndĩrauga ũguo nĩ very serious rĩrĩa twaingĩrire thirikari ndĩrenda gũkuonia thirikari ya Kĩbakĩ gũgĩtuĩka kwĩna premier wa rũgũrũ bara ĩgĩakwo ya kuma Siaya gũthiĩ nginya Port Victoria accessibility ĩgĩkorwo ho no na rĩu thĩna nĩ rĩrĩ angĩkorwo mũndũ wanyu ndarĩ harĩa mũtirĩ metha-inĩ koguo divisive politics roiga atĩrĩrĩ no nginya mũndũ wanyu akorwo metha-inĩ mũrĩe na hau nĩ mũndũ atĩrĩrĩ haya mũndũ wanyu rĩ ũyũ no twĩ ndũrĩrĩ kuma 20 na hau nĩho ndĩrauga na hau nĩho ndĩrarehe atĩrĩrĩ hau nĩho divisive politics yanjirie ũyũ tuĩka na politics ya competition atĩ mwathi atangĩoya kanjũra
area no ndegako koguo nginya koya kanjura MCA kana K yari bara nene muno riu ndauga atiri angikohe undu kungituika ati bia no ciuke nyingi undu onako president uria wiguru ti witu no ne twaheo gitama kinene we will make our home gwiciria maundu macio ni nie ndirarora tondu to nginya mundu witu akwo president prime minister kana K taru go example njega Muteso agatuika president ri no twakiuga twinclude othe he rugano rurathie na mbere haha na unfortunately to rwaigirio siasa ri rigacanganywo niguo ndirakwira ni cienje turacemukirio he karugano kaheanagwo na ti karugano ni uhoro wa ma mundu etagwo Potemkin wari Russia na Russia hidio yari na munene wetagwo Catherine akishinda bururi wetagwo Crimea ashinda bururi wetagwo Crimea ri agituma uyu General Potemkin athia gatongoria ku thutha miaka iganona ri uria ni amwiraga uria marathie na mbere Crimea tuthiite na mbere muno uria akiuga ni aguthie gucera mutongoria akiuga ni agucera athie gucera uria ageciria na haraka muno akianjia guthondeka tu village tuthaka muno gagathondekwo hakuhi na rũĩ no maindo magera iria-inĩ rũĩ-inĩ gagathondekwo kega muno Queen okari akonio kau agathiũrũrũka akona he na kweli mũndũ nĩ arutĩte wĩra ũtukũ gakamomorwo gathi gakamwo handũ hangĩ twetagwo Potemkin village ĩtũnyamũ twakuonia nĩcio ngerekano ĩyo ya kũcemũkĩria andũ cienje cia marigũ it is true nĩ kwĩna maũndũ macio no maũndũ macio monekaga nĩkĩ nĩ leadership gũkorwo ĩ njũru. It's not the issue of division. Leadership yari njuru na nikio tuokire na constitution ya mwaka wa 2010 ĩrĩa yaheanire rũtha ki first of all tukiuga atĩrĩrĩ 2010 hardly 10 years ago tukiuga atĩrĩrĩ tukwenda thirikari ya matura na tugikira ki governor ũrĩa ũrĩtongoragia na governor ũcio ndarĩkorwo answerable to the president nigetha ki akona independence ya kũruta wĩra wake tugithia na katiba tukiuga atĩrĩrĩ o mũndũ county yo ri ĩrĩhegwo minimum ya 15%, which means no maheo 40%. Now at the moment maraheo more than 30% by all means. Niyo yajiria kure heki maendeleo macio. Riu no turareherwo ina tundu twa help ina tundu twa ite ciongero ithathatu twiki atia ni guthondeka thirikari nene na mu America ni akwira maita maingi thirikari nene yeheragia number 1 responsibility adu igakona kiundu kiuge entitlement to siaya ri kindu kiria mundu tarangaro agirirwo kwaririria na andu aria thomu ri ni atiriri ni ati andu a Siaya ni andu a Kiambu ni ati andu a Murang'a ni ati andu a Kajiado mangiruta wira nigetha metegemere as a government hau niho hengerekano eri he mundu ihaho rajirie kwendia makorobia mundu gwitwo ndigueretwo MCA wa makorobia arajia kwendia makorobia miaka 15 egithira mena effort iyo it will be gold matikari kwa 35% kuma sendo government no makona returns enough ya gwika uguo na every country no maka itegemere ndugitegemea guteithio ni mundu ungi never thank you reke tobe tubrike gathiti na ihenya nigetha tukorwo tukiingira thiini wa riu ithu uteti uria wikuo na wigiretio BBI no igwa kuria na gikoro kia kuria mwena na Naivasha na no kirathii na mbere no kuria andu aya maratigirwo nja tukorwo tukimreka no kwe kana thika kana ri horo wigie governors ne twakorwo tukihutia hau makienda mutongoria wa bururi akorwo akihinga bururi kumana na kuongerereka kwa murimo wa covid irafu cikorwo ikihingwo mikawe ikorwo ikihingwo mathaa ma kafyu makorwo makiongererwo ni twakorwo tugikiaria uguo na Kenya gukorwo igitamburo ni World Health Organization gukorwo irimwe ya iria ciukite no thunduri munene muno makiria wa kuhurana na kungethanira na murimo wa covid karatathi ga gatano karatathi ga gatandatu ni horo wigie mogaruruku maria mari thiini wa BBI makioneka gukorwo kana maria marendekithio thiini wa report ino makioneka gukorwo magithie na mbere na kugania andu changes in report divides politicians ahead of a retreat ohoro wigie atete oni tokorwo kihutia ndeto yo aria matarakorwo magekuruhanio na makoiga ona ithuĩ nĩtũkuruhanio korwo tiugo tũkorwo tũkĩmĩgũmĩra Mũdavadi gũkorwo akĩũria tongoria mahora horere matige no teti uyu mũru ũrathiĩ na mbere karatathi ka mũgwanja atongoria na wa makanitha maroiga rĩu rĩ nĩtũkũgomera BBI no nĩ tondũ andũ arĩa maramĩtongoria matirĩ na ũigĩrĩrĩki acio nĩ atongoria makanitha makĩendekithio ũmwe wao akorwo nake akĩheo kanja ga gũkorwo agĩtongoria kũhũrĩra ndebe BBI na akeruto gukorwo nake agetetio no horo wigie gukorwo kuratuika ni rahuthira anduru
na nĩ arakorwo akirehe githagathago through thĩinĩ wa mendekithia make kana nyamu ĩno akoretwo akĩhũthĩra ya hustler tag ũhoro wĩgiĩ gũkorwo agĩkuruhania na andũ aya a kĩrathi gĩa thĩ na gũkorwo ũkĩoneka ta kwĩna irathi igĩrĩ iria itonganagia thĩinĩ. Namba 8 Ruto gũkorwo akĩũria kũgĩe na mĩario thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ BBI mendekithia ma BBI aroiga onake mũtongoria wa bũrũri nĩ augire hena kanya kandũ gũkorwo makĩaranĩria noguo arakĩũria andũ matige kwĩhũra gĩthũri arĩa marakiuga gũtirĩ na mĩario ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mũgarũ na ũrĩa ĩno BBI agũkorwo agĩtongoria gũkorwo agĩkĩmĩhagũra. Ngwĩciria tũgũkorwo tũgĩkinya nĩ tondũ wa mahinda maitũ na nĩ twakorwo tũgĩkava maũndũ maingĩ mũno marĩa mekĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria. Regaro twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa wĩingĩrĩtio thĩinĩ wa BBI arĩa maramenyita mbaru nĩ maratuma ũthũ na arĩa mataramenyita mbaru handũ ha mamete mamakuruhanie thĩinĩ wa riboti ĩno. Gũtirĩ thũ hau andũ a maramirega rĩ nĩ marĩ na chance. BBI ya mbere document yoima gũituĩka ĩno nĩ document yumĩte kũrĩa thĩ after kuoya maoni ma Wanjikũ na document ĩno rĩ yoko nĩ tũkũmĩcokia mwamĩthoma muthi murore muge nĩkĩ mũrenda kĩongererwo nĩkĩ mũrenda kĩrutwo na niĩ ndĩ mwene nĩ ndathire gũtwara maoni makwa ha taũni arĩa kwarĩ na meeting ĩyo na andũ acio maramĩhũra ũmwe wao deputy president oigire ndangĩthi we mwene kuga ndangĩthi no igua na ndathire na andũ ake matiokire tondũ rĩu no mea nĩo mamũbuataga matiokire. Document ya kerĩ nĩ yoka rĩu nĩ hĩndĩ araheana opinion yake ũrĩa document ya kerĩ ĩtarĩ njega araheana opinion kĩndũ atarĩ ho gĩkĩrugwo nĩ ta ũrĩa ũraheana opinion ngima ĩyo ndĩ nduge njega na warĩ na chance ya kũrehe mũtu nĩgetha ngima ĩtige gũtondora yũme ndwongereire mũtu kana mũtu ũyũ nĩ mũru warehire 11 ndwarehire mũtu ũrĩa mwega wa kĩrĩko kĩa mbere ũrateta nĩkĩ ĩyo nĩ first. Second document ĩno rĩu aroiga andũ maikare thĩ marie maũndũ meho nĩ ngũkwĩra document ĩno twaikara thĩ twarie maũndũ meho mĩaka ĩrĩ tondũ kamĩtĩ ĩno yathondekire document ĩno time yao nĩ thiru na no nginya maheo another term na gũgĩkorwo na allowance marĩa marakĩheo angĩkorwo meho metĩkĩre gũikara thĩ ningĩ gũthikĩrĩria andũ aya moya maoni mao mamĩtabulate into law into constitutional law mamarehe haha nĩ how long kuoya maoni mao ningĩ kũmathondeka nĩ mĩaka ĩngĩ mĩaka ĩrĩ twathiĩ kũ after next election na kũratuĩka no nginya tũcenjie maũndũ mamwe mathiĩ na election ya rĩu gũtũtige kũhenio kana gũbangwo nĩ Ruto. It is not possible. It is not possible. Twarie ima timelines nake it's not possible. Na possibility yo tondũ gũtirĩ document ĩno nĩ ũkĩũria hana yangĩkorwo nĩ ya kũgwegwe no niĩ ndirĩ wa kũmĩgũithia niĩ ndiramĩhĩtũkia orĩo. Thank you. Bwana Mwathi. Ragaro nĩ arehe kĩũndũ kĩega mũno tondũ nĩ arehe siasa ũndũ-inĩ wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩũndũ kĩega kĩa bũrũri rĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩteithia bũrũri mĩaka ĩgũka na hau kabere mĩaka 50 mĩaka igana ĩgũka especially kĩũndũ gĩgũthiania na ũhoro wa gũcenjia katiba we na andũ arĩa maragĩsupport rĩ ndirĩ eni nĩ ngwĩra kĩũndũ kĩu kĩa BBI is a waste of time ĩyo ndikona nganja nayo. I'm neither supporting nor opposing it. It's a nonsensical thing. Aikonera support ũhoro wa gũteithia bũrũri rĩ nĩ maũndũ ma mĩaka 50 na igana kũgwetera mĩaka ĩngĩ ĩna kana ĩtano rĩ katiba ya 2010 rĩ tũtũmĩre mĩaka 15 from 1997 nginya gĩũka 2010 nĩguo yahĩtũkirio kũ nĩ kuonania kĩũndũ kĩu gĩa gũcoka gwĩciria bũrũri tarĩ bũrũri ũrathira tondũ ithuĩ nĩ tũgũkua nĩ the next 20-30 years I'm gone no bũrũri nĩ gũthiĩ na mbere mĩaka igana kũ meciria makwa magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria atĩrĩ maũndũ marĩa ndĩreka rĩ na maũndũ marĩa ndĩranjia rĩ nĩ magateithia njiarwa ciakwa mĩaka igana kana igũteithia ciana ciakwa iria ciho icoke inine indo iria ciho no cio nĩguo thĩna witũ tondũ tũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ũmũthĩ we never think about rũciũ no kĩrĩa gũgathiĩ na mbere. Nyamũ ĩyo BBI rĩ tondũ niĩ ndĩmĩthomete 80% ndĩra referendum ndĩra sheria njerũ ĩrari kwaya thirikari implement katiba ĩrĩa ĩho
na implement mawatho maria mari ho tari mundu akenja gukuhe horo wa corruption ri na tuna anti corruption authority ri ni ati aratwira anti corruption ni ati areka right now kuga te uhe DCI anga DPP more power ni pa ire kura mu heiki na iye na cio ndarahuthira which means ni kiundu gya gwika atia gya gutuchanganya gi siasa document ya okire bereri ni completely different na ria iho riure maoni maria mahiro ni maria maheanite ya mbere ya April kana no mararutire riu na hau niho ngwiciara mariga ritwarie tori kore ni different no ri is completely different ona ragaro angekore honest na no akwire oguo if is honest ati ni different ku maoni ma Wanjiku ri mari mere ya mbere kana no ya keri no riwa gareka no ni kuona atiriri Wanjiku ni arutire maoni no andu mathi makiongera ki maundu mao number 2 document iyo ri hari na maundu maria mathikirie Wanjiku na mena recommendation cia committee andu igana andu 10 tugituika ati hakiri hito ciothe tuci condense kuri andu 10 recommendation ini ni mona maoni ni meka recommendation we also need to people need to discuss ka recommendation icio ni ciama egyo miaka 10 let it take 10 years nigetha majiaro na jiaro citu geka atia tutige ukoroku kwaga kume support ita woga dura support na dura mihura no kwaga kume support ita kumihura no it's a nonsensical thing it aki address it reagirwo ku address haya kurati ukari ure tugukuru twathie woigo horo wigie divisive politics na nitakuo twerekeire tukirikia twina ndaika imwe nita nyamu ino ri ni gutunyitithania atunyitithania kana ni gutwamuranira atuamurania makiria tondu woige gutire kwaria naye ni moroiga asa ithu turendo miario nigetha tuiguanire no ugatire gutire na ihinda ria miario ni kugayukania makiria kana ni kunyitithania gutire ugayukanu we hau ni undu aya ri ni siasa marahora ino ni siasa ya 22 na ino BBI ni 2022 aria mako makime support ma guthondeka group ya guthi 2022 amako makimehura ya koro a group ya 22 kogo ti divisive politics ni politics ya 22 magikome honest mekuga nyamu ino ri ni njega tumihitukie no tondu 22 haha ni ne gohana ta ndenda kumihura nigetha athie nayo na negume sapo nigetha athie nayo kogu haha tire na divisive politics ya jagia na Wanjiku akihura kura akiona threat no uria react divisive politics de korago ya politician tondu nie ne ngurwa na mwathi tugietha kura ya kabete kuri imete na no menya hwaine ne nguruma mwathi muthenya mugima na hwaine twinake tukinyua sa ngamwira na ka hau ni uguthire divisive politics itigagwo na Wanjiku kogu Wanjiku no wagirwo gukwirwo atiriri ni atige wana gutire division kana mwathi au ni ndaria ma ndonjirage handu ndaria ma ateti nio majagia division na ndaigwa wega muno aria mundu wa kawaida tari uri tutirwaga tondu Raila maikarire thiri ni raigwa haro aca na ekuma ko hindi Raila ariuma oige ndaregana nake na ni arero ni andu ake oime aregana nao which means andu Wanjiku ndari na thina wa haro no guo roiga nyamu ino irajia divisive politics mwena both sides ni guthaka marathaka karata ya siasa matirecirio horo wa bururi uyu ndona ragara ge support BBI ri onake ni gu support ya support haro eno yake ya siasa nyamu ndingiteithia bururi uyu atoro thank you tutikota kuthie na mbere tondu wa mahinda leke tukoro tukija muthenya umuthi no tuguthie na mbere na kumurika ni tondu no turige na ihinda riu ria guchambua chapter by chapter kana ringi maundu maria marero taru he maundu tungiririria andu central marauga horo wigie mbeca iria nini muno mundu airu korwa akiriho cia kahwa rogaro rauga matire mathi kuhena mendekithia macio no tuguthi na mbere na kwaria miario iyo no tumone gukorwo tukimenya muthenya umuthi twambe tuikirie na nigetha tugicokereria tugukorwo tuyuka na wangecio wa Kariuki nake akorwo agitutereba wange na ninjikiria nini tongo gicokereria thengi ni gutwara na ithuĩ tuthi na mbere na kwaranĩria thĩinĩ wa mitambo itu thĩinĩ wa social media ni tondu tugaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene turacokereria we karibu muno ringi guku thoko ya Haulu kuria kuingira uingiraga na bao peke yake warikia kuingira ukagura na thogora waku we mwene uria wicaguriire na bidhaa guku ni nyingi